Songo yeye. Icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Nairobi, o harĩa arũgama akĩarĩria mũingĩ, aratiga aheana kĩranĩro thutha wa kĩngĩ. Ciĩranĩro iria nĩguo ikinyanĩre ciaturanĩrwo nĩ cia mũigana wa ciringi makĩria ma bilioni 150. Mimi nimemwambia contractor wa hii soko, nampatia wiki 3 amalize, atoke, wananchi waingie ndani wafanye biashara. Thikũ ya mbere President Ruto eranĩire bilioni 50 cia gwaka tabarĩra ya gũte maĩ ma gĩko, bilioni 1 ya gwaka irathi 500 kaunti-inĩ ya Nairobi, na ingĩ milioni 350 cia gwaka thoko ya Riruta, milioni 30 cia gwaka thukuru wa kothi cia moko wa PC Kinyanjui, na oho kwĩranĩra kũgũra lori 30 cia gũkinyanĩria ũtheru kaunti-inĩ ĩno. Mimi nitawaongezea tena shilingi bilioni 1 wajenge madarasa mengine 400 watoto wa hapa waweze kusoma. Nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo, President eranĩire kũgũra macini ya gũthondeka cabaci milioni 1 o mũthenya, gũthondeka irathi mathukuru-inĩ matiganĩte, na oho akiuga ena mũbango wa gũcenjia kaimana ũthiũ wa Kĩbera na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Hii Lang'ata itawacha kuwa slum, Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate kama sehemu zingine za Kenya. Igũrũ waguo, President augĩte Nairobi ndĩgũkorwo na barabara cia ndoro rĩngĩ, kuona thirikari yake nĩ igĩte keheri kĩmanjĩka gĩa mbeca gĩa gũkinyanĩria waki wa barabara, na oho akĩrĩra aikari a Nairobi kũmaũra icoki rĩa kũrĩha nyũmba mũico wa mweri, kuona thirikari nĩ ĩkĩrĩire waki wa nyũmba cia raithi. Leo tunaenda kuanzisha mradi pale ya karibu shilingi bilioni 50 kujenga sewage system kilomita 60 ya hapa Nairobi. Miaka 2.5 kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya wathani, ukoretwo na makaya ma Kenya makiuga ciĩranĩro cia thirikari yake itihingĩte toria amereire, ũndũ ũrĩa ũrarahũra nganja kana hihi ciĩranĩro ici njerũ onacio nĩ akũhingia. Wapi nduru ya vijana wa Eastleigh nisikie? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Munasema tuungane ama